Rere bura ithiete na mbere na guthandana na gucungiriria hathara nene muingi ni uretio gukorwo ri maitho na memenyerere hatari kuiga miturire ya ogwatine kuona kuri na andu mathereretio ni muiyuro akiaria ari kaunti-ini ya Nyeri murugamiriri wa mihango ya thirikari gicigo-ini gia gatagati ka bururi Frederick Shisia ni athite aria mari kundu kuria kuri na ugwati metikire kwehera na mathie kuria gutari na mwaraho wa mai sehemu chache za upande wa Nyeri ambazo tungependa kutoa tahadhari ni sehemu za Nyeri South, sehemu za Mukuruini na Tetu. Hizo sehemu tungelipenda kuwaomba wale wananchi ambao wako katika sehemu za mwinuko kwa wakati huu waweze kutafuta hifadhi kwa jamaa zao. Shisia ni agwetete imwe cia kaunti iria muingi ufatie gukorwo kimenyerera makiria kumana na mogwati mareme yumageria hindi ta ino ya muringo wa mbura akiuga thirikari iricemba na ni iharĩrĩirie kũhĩtana na ũgwati wothe ũngĩyumĩria. Kuna sehemu fulani ambazo mito imefurika na kuvunja kingo hasa sehemu za Kirinyaga, sehemu za Murang'a, sehemu za Kiambu na baadhi ya sehemu za Nyandarua. Alafu sehemu chache za upande wa Nyeri. Maya mokete riri mundu ngi umwe akwite tauni-ini ya Maua kaunti-ini ya Meru thutha wa guthererio ni muiyuro wa mai uria uhobanĩirie tauni ino. Gĩkuũ gĩake gĩgĩũka thutha wa ikuũ ingĩ igĩrĩ iria irahanĩkĩire o haha mũthenya wa ira amu harĩ na ndia ĩrĩa maĩ maya mararũgama. Kitu ile inanishangaza na kushangaza zaidi wakaaji wa Maua, tumetoa watatu huyo mwingine jioni akajirusha hapo, hayo madhabao yamewekwa hapo na ibilisi. Hiyo kikundi kiko Maua kinataka kukemewa. Organize meetings, watu waongeleshe sisi vijana. Tunaumia dani. Kijana hauna wera, isifanye mazuri lose maisha. Unaweza pata job kesho hata kesho kutwa. Nao aikari itora ria Sidian Zimmerman goko Nairobi matigetwo na kigagayo thutha wa muiyuro wa mai kuhobanĩria nyumba ciao kuria mekorire na thĩna munene kuonaona matingiumire nyumba ũndũ ũrĩa matigĩte na ihoru kuonagia kuria nĩ thĩna na nginyagia matioĩ kuria mekũrara. Mattress nĩ ciurĩirwo nyingĩ na twaruta nja ona tũtiũĩ kũrĩa tũgũkoma, ciana ndiũĩ kũrĩa igũkomera. Zaidi noguo kwĩna majirani kana neighbors arĩa matuĩkĩte akuma nyũmba ciao, matirĩ nginya na irio cia kũrĩa, mena twana tũnini tũtirĩ na diapers. Maria mwema tu anjitokeze tu atusaidie tu hata tupate mahali pa kuhamia ama tupate tu pesa tuhame huko juu hakuna otherwise. Na kuwa kaunti-ini ya Kirinyaga bisha no taino kuria tauni ya Kagio etigetwo ya rahete mai na gutiga onjoria na thina munene kuona matingihingura biacara ciao kuria na imwe cia indo ciao ithukangitio ni mai makiuga thina uyu wihite ni kwaga mitaro ya guthereria mai magiku tako kongikio kunginyara miega tuika tondo mai ni mengi vire piu aba kinya cioro cio theru cio kete iguru igo ki kumerera aba ora mai ma barati kuba kinunga kibore tuona tarithi ya mitaro drainage tondo mai matira ta kuhuti kagio yothe tondo mothe baroka ha tuthiete ti na biashara mai makaingira ro twarigwo ni ate ndiona ndaringa hau ri kuringana nyuma na itinga ngari ona iramba kurugama hau ngera cieterere mai macoke. Nituko ya county government na thirikari nene ituikirire drainage system. Na kuona Breno erekanite igukorwo igithandana nginyagia mweri wa gatandatu atongoria matiganite ni macakaite kumana na ikuirira umana na Breno kuria moretie thirikari kwarira mitaratara mikinyaniru ya kungethanira na mogwati ta maria meyumagiria ihinda-ini ta riri. Nitwamenyaga mbura nĩ ĩkura, nĩtũĩ kwĩ mĩako mĩingĩ mũno ĩhetwo marũa ma gwakwo andũ matekũrũmbũyania na kũrĩa maĩ mangĩũrĩra rĩrĩa kwaura. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.